Gikundi giki gia Public Eye Kenya kiugite uthuthuria wakio kaunti-ini ngurani wonanitie Akenya aingĩ makoretwo na mutugo wa guteng'era na gwithara na indo ciene hindi ĩrĩa mĩtino yahanĩka ithenya-inĩ rĩa gwĩciria ũrĩa mekuhonokia andũ kana indo. Muthenya ũmwe nĩ ndaumire gũkũ mũciĩ haha Matopeni, ngari ĩgĩũka ngĩigua ndirenda kũmĩhaica ĩkĩhĩtũka, ĩrĩa yarĩ thutha wake mateng'eranĩtie ngĩhaica, igĩthiĩ ikĩhĩtũkanaga no tũgĩkinya Ndinda ngari ĩyo ĩmwe ĩkĩgwa. Michael Munene mũikarĩri gĩtĩ wao atarĩirie na kuga mĩtino ya ngari, nyũmba kana nduka kũnyita mwaki nĩ ĩmwe ya mĩtino ĩrĩa andũ mateng'eraga kwĩrorera na kũmatha kĩndũ mangĩthara nakĩo, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria hathara makĩria. Tondũ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri kũgĩte na ũkoroku mũno kuma kũrĩ mũndũ ũrĩa wĩ thĩ nginya mũndũ ũrĩa wĩ igũrũ. Corruption nĩyo ĩratũrĩa na corruption ihana cancer. Cancer yaingĩra mwĩrĩ ĩrĩaga mũndũ ĩgathira, na corruption ihana o cancer ĩrĩte bũrũri ũyũ ũrorete gũthira. Cancer ĩngĩmenyeka tene yehere mũndũ nĩ ahonaga. Maugĩte harĩ bata thirikari na ikundi itiganĩte cia gũthaitĩra mogwati gũkinyaria gĩthomo na ũmenyo kũrĩ andũ matũũra-inĩ nĩgetha macenjie meciria na mataũkwo njĩra iria njagĩrĩru cia kũhonokania. Nĩtũtigage kũhanyũka nĩgetha ithuĩ tũthiĩ tũkeguna ithuĩ enyewe, nĩtũtigage kũhonokia acio makorwo me accident ĩyo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ ithuĩ kwĩguna rĩ, twatiga acio magũire na ngari, rĩngĩ mũndũ nĩaunĩkire, no ũngĩhotire kũmuoya ũmũhanyũkie thibitarĩ na ũcĩbe muoyo wake, no we wathiĩ gũthara kĩrĩa enakĩo, kĩrĩa mũndũ ũcio ũngĩ enakĩo nĩgetha wĩgune we mwenyewe. Korwo andũ othe no mahane Jane Mwĩhaki, ona Ngai no arathime bũrũri ũyũ witũ. Koguo nĩtũgũthiũrũrũka kaunti tũgĩthomithagia andũ ũhoro wa rĩrĩa ma accident moneka ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo. Marĩtie thutha wa gũtambũra cũcũ ũmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Gathĩrĩga Gĩbĩbĩri ũrĩa ũkoretwo akĩnyita itemi rĩa gũthomithia mũingĩ mwena ũcio njĩra cia kũhonokania hĩndĩ ya mĩtino nĩguo kũgirĩrĩria hathara kana ikuũ. Good example kũrĩ thĩinĩ wa bũrũri na ithuĩ na twĩrute nake, na twauga kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku tigana nakĩo. Tungatĩra akorwo nĩ atongoria matungatĩre mũingĩ na nĩgetha marathimwo. Arĩa mandĩkĩtwo civil servant nĩ andũ maheagwo mũcara, maiganwo nĩ mũcara, no matikae atĩ maheana service iria magĩrĩirwo nĩ kũheana no marenda marĩhwo. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.